Amukira ngeithi mwiroreri wa Kameme TV haria hothe huranyamukirori ni mathaa mangi mathaa imwe cia hwaini haria tugucemania thiini wa Kameme matura-ini tumenye ni mariku matinda makihanika itulitiganite cia bururi gwihoka ni watinda thayu reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya nĩ mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa Kameme matura-ini. We must equally protect all our children from pedophiles, from drug peddlers, and from those who want to corrupt our children. Mutongoria wa bururi William Ruto kuga thirikari ni kugitira ciana o ndumwe na arutwo kumana na atongoria aria mari na itanya ria kumathoga kimeciria na kumahe morutani moru. Tuombee nchi yetu iwe na mazuri. Tuombee nchi yetu iwe na uongozi bora. Ni rekei twihoke ati maundu ni kwagira meguthi magirite handu ha guthuka. Atongoria makanitha matiganite gutongoria mambura ma kiumia kia makindu guku makiuria atongoria guku bururi-ini magie na uigiririki na kurumbuia muno maundu maria marahutia a Kenya. Tunaomba serikali ichunguzie hiyo maneno mzuri na watuambie hiyo maneno tutaifanya namna gani. Na arimi kuma kaunti-ini ya Meru guteta kumana na kuongerereka kwa wici wa kahua migunda-ini riu makienda thirikari gutacukia makinya maria magiriire kungethanira na aria makoretwo magitabania ciiko ici. Origi na gitio kinene ngakunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni Nyambura wa Wamusha. Na tukiambirania ati mutongoria wa bururi William Ruto ni ugite thirikari yake ni guthie na mbere kugitira miturire ya ciana ikiro-ini cia mathomo ugima wa mwiri ona kiria marathomithio ikiro-ini ingi na thirikari ndigwitikira arutwo mathomithio rumena kuri aciari. President yaritie miario ino thikũ nini tu thutha wa kwagia gicanjama kia arutwo a cukuru wa Butere Girls makigirio kuhikorwo makionania ithako riao riria rihanike muthini wa kiumia kihituku kaunti-ini ya Naikuru. Kiumia-ini giki gicanjama gikuruhaine na arutwo a cukuru wa Butere Girls gwikirwo mihinga gutabania ithako ria ngerekano riria riekuirwo kuhaka thirikari ndoro ni kiamburirie mawoni matiganite. Umuthi atongoria ngurani matongoretio ni President William Ruto makioneka gwikirira ugitiri wa ciana na kiria irathomithio. The Bible says Kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet, President Ruto na Minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen manyitanire igongona ria hamwe ria mahoya guku magikirira itemi ria thirikari hari kugitira kiria arutwo marathomithio. We must equally protect all our children from pedophiles, from drug peddlers, and from those who want to corrupt our children and teach them to hate their parents or their teachers or their leaders or their nation. We must protect our children from those ones. But we must give all our children the best opportunity to be what they can be. Mwena-ini wake Minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen athukaire ndereti ino uritu na marungo ma ureri na ugitiri wa bururi akiuga muthingi wa umuthi ni ugitiri wa rucio. Murugamo ta uyu ukiheanwo ni munini wa President Kithure Kindiki uri uma igongona-ini ringi ria kuhothithia mbeca kaunti-ini ya Narok. Hata kama mtu ako na mafikira tofauti ayaseme kwa njia ya taratibu, njia ya heshima, wenye kuambiwa watasikia unasema nini. Na kama ni maoni mazuri yatajumuishwa katika ujenzi ya taifa letu. Lakini hakuna mmoja wetu ako na ruhusa ati kwa sababu ako na maoni tofauti kusambaratisha amani na utulivu wa kitaifa. Ihinda-ini riu President Ruto ni ateteire mubango wa ugima wa mwiri wa SHA akiuga kigomano kia rucio gatagati ka magavana na ministry ya ugima wa mwiri ni muhuri wa ati ikereka ria keri ria SHA ni rikinyaniru na mihiga ni mithiru. Mujisajili
na katika kujisajili kwa mpango huu wa Taifa Care, msisikize wale wanaendesha propaganda. Kuna magavanas wengine na watu wengine wanaendesha tu propaganda. Oh, SHA haifanyi kazi, sijui nini. Nyinyi, you know what you are doing. Huyu governor na county ya hapa, they know what is going on. So, wale wengine wataamuka siku ingine. For you, songa mbele. Gukire uguo teti wa mwaka wa 2027 na ukugirio cikaro-ini ici ateti aria megiritanagia na president makiuga ni mehariirie kugitira tafaria cia thirikari iria makamakirwo kigeranio githurano-ini kia mwaka wa 2027 ni ya Kenya. Tumbatie our president nafasi afanye kazi na kazi itafanyika. Mambo ya SHA tunatakiwa tufanye registration. Watu wengi wameenda hospitali hapa referral na wamesema hawajalipa, watu wamekuwa released. Ukipresent your SHA card unatibiwa, unakuja nyumbani. Na tujue kuwa bado 2027 ni mbali, hii mwaka ni mwaka ya kufanya kazi, na wewe uko na hiyo nafasi ya kufanya kazi. Sisi ground tutafanya kazi yetu ground. Ado ini Kameme TV retoreko ni Mwaura Wadongo. Tukirora riboti ingĩ ati mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni areganite na riboti ya ruhonge rwa mbirarũ ĩgiĩ nĩkĩ gĩacũngĩrĩire gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ munene wa mbirarũ General Francis Ogolla, akiuga nĩ kũragwo oragirwo na riboti ĩno nĩ ya maheni. Kalonzo oigĩte Ogolla nĩ kũragwo oragirwo nĩ ũndũ wa itemi rĩrĩa anyitire hĩndĩ ya kwanĩrĩrwo kwa maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa president, akĩrĩkana nĩ ũmwe wa arĩa mageragia gũthing'ĩrĩria kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka IEBC ndĩkanĩrĩre William Ruto ta muhotani gĩthurano-inĩ kĩu. The report that has been released following the unfortunate crash of General Ogolla along with his 9 colleagues. What has happened is whitewashing the situation. No Kenyan will believe that story. The only way to believe the story is to have an independent inquiry. General Ogolla was taken out. He was taken out. Nobody will believe that story. And there was a story behind why they may have wanted to take him off. He was sent by the National Security Council to go to Bomas of Kenya that time, before results were released. And I think that people said they would deal with them. Some of them were hard to say, we'll deal with this guy later. But because of the Tonje rules, there was no way General Ogolla was not to become the next head of our military, the CDF. So he was taken out. In order for Kenyans to know what exactly happened, we need an independent inquiry, possibly led by Parliament. If parliamentarians feel intimidated, an independent kind of inquiry. Because we cannot have a culture where military leaders are taken out, political leaders are taken out. These helicopter crashes must end. I want to tell the government the times of blackmailing Kenyans with the reports which don't arise are gone. And we'll insist, and I will repeat, on an independent review of the report to tell Kenyans the truth, what happened to the chopper which killed General Ogolla. Atongoria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtio kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ na makĩria kũrũmbũiya mũno maũndũ marĩa marahutia Kenya rĩrĩ kũrĩ na maũndũ kĩhĩri marĩa marahĩnga ũthii wa na mbere wa bũrũri. Ĩno nĩ mĩario ya atongoria ngũrani ya kĩndini arĩa matongoririe etĩkia a ndini ya Gatoreki gũkũ bũrũri-inĩ thĩinĩ wa kiumia kĩa makĩndũ magĩkũngũĩra thikũ 40 cia wĩnyerekia, kiumia kĩrĩa kĩrũmagĩrĩrwo nĩ mambura ma Easter, etĩkia thĩ yothe magĩkũngũĩra gũkua na kũriũka kwa Mwathani Jesu Kristo. Gina wa Ndurwa na ripoti ĩno. Kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica gũkũ Nairobi, etĩkia mekwĩyumĩrĩtie kwa wĩingĩ kũnyita itemi thĩinĩ wa kiumia kĩa makĩndũ. Makuĩte makĩndũ o ikinya rĩkĩmaririkania thabarĩ ya wĩnyerekia ĩrĩa makoretwo makĩnyitanĩra. Gĩkĩ arĩkĩo kiumia kĩrĩa kĩerekagĩria thabarĩ ya gũkua na kũriũka kwa Jesu Kristo thĩinĩ wa ũkũngũĩri wa mambura ma Easter.
Ndomereri kuma kuri atongoria a ndini yuma imwe tu kuhĩmbaniria umwe na uria ungi na oho guthingatithia thayo na urumwe. Wakati huu wiki hii takatifu ni vizuri tutafakari na tujiulize haya maswali. Ni mara ngapi mimi katika maisha yangu nimemkana Yesu kama Petro? Kaunti-ini ya Kiambu, etĩkia kanitha-ini wa Katoliki wa St. Anne and Joachim Duberi matinatigwo na thutha makuĩte ngĩndũ ciao. Etĩkia aya matinahitha gĩkeno magĩkũngũĩra na nyĩmbo cia kũgoca. Barikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu. Baadhi ya Mafarisayo katika umati wakamwambia. Otaguo kaunti-ini ya Kirinyaga, etĩkia kanitha-ini wa Gatoliki wa Kirugoya nimanyitanĩire igongona-inĩ rĩrĩ magĩkũngũĩra thikũ 40 cia wĩnyerekia, makiuga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyihia na kũhoera bũrũri. Turakũngũĩra ũmũthĩ akĩingĩra Jerusalemu arĩ mũthamaki wa ũkumio. Good Friday nĩ tukona akiambatio na akiambo mũtharabainĩ na matandiũro na moritũ make. Na mũno makĩria tũkĩingĩra kiumia gĩkĩ kĩa Holy Week nĩ tũkũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai ingĩre thĩinĩ wa tongoria matuĩke ma kũgarũrũka mone atĩ ta mwananchi wa kawaida nĩ arabinyĩrĩrĩka. Kaunti-ini ya Nyandarua, muthikabu wa kanitha wa Katoliki mwena wa Nyahururu Joseph Batia niwe ũtongoririe etĩkia igongona-inĩ rĩrĩ. Ningetaka kwa siku hii ya leo tunaingia na Yesu Yerusalemu ili akatimize fumbo kuu la imani yetu. Niĩ ndomereri yakwa kũrĩ akristiano nĩ gũtũũrĩra Yesu ũtena nganja. Batia nĩ orĩtie atongoria a kĩũteti kũgĩa na ũigĩrĩrĩki na gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Sitasema ni nani anazuia, lakini kile tunajua ni kwamba katika nchi yetu hii ni watu wengi wanateseka katika nchi hii yetu kwa wakati huu. O ule kũrĩa ũheanĩtwo kana nĩ wa gĩthirikari kana nĩ wa wathani ũrĩkũ ndũbataire kũhatĩrĩria na kugiria dikwalia na kugoria monete wega marie. Ihinda-inĩ o rĩu akĩũria etĩkia kũrũmĩrĩra mũhiano mwega wa Jesu Kristo na njĩra ya gũtheremia thayũ na ũrũmwe na oho kũhoera bũrũri. Atongoria tumetĩkĩra gũcoka kanitha na macoke makorwo makĩririkana nĩ atongoria tondũ andũ nĩ mamonete ta andũ wega. Unfortunately marĩkia kũheo itĩ magatuĩka ta Farisai. Tuombee nchi yetu iwe na mazuri. Tuombee nchi yetu iwe na uongozi bora. Nĩ rekei twĩhoke atĩ maũndũ nĩ kwagĩra megũthi magĩrĩte handũ ha gũthũka. Nĩ ndamwĩrithĩria inyuothe kĩrathimo kĩa Ngai na iriũkĩro rĩega. Handũ-inĩ ha Kameme TV gĩtagwo Ngina wa Wandĩro. Na tugetigana na icio cia kiumia kia Makedo ni ati ateithĩrĩria a ũrigitani matũra-inĩ nĩo community health promoters kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ marugũrĩtie gĩkundi kĩao kĩrĩa kĩrĩ mateithagĩrĩria mĩrutĩre-inĩ yao ya wĩra o ũndũ ũmwe na kũmarehe hamwe. Akĩaria hĩndĩ ya ũrugũri ũyũ gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha nĩ atũgĩrĩtie aruti wĩra aya nĩ ũndũ wa kũrugũria gĩkundi gĩkĩ na igũrũ rĩa ũguo amahe ciringi milioni 3 nĩguo mahote gũgĩkũria. Aruti wĩra makĩria ma 1,400 arĩa makoretwo makĩhũra njeki rũhonge rwa ũrigitani matũra-inĩ matiganĩte kaunti ya Nyandarua nĩyo CHP nĩ marugũrĩtie CBO yao njerũ nĩguo mahote kũrĩmĩra ũrũmwe o hamwe na gwĩkũria. Ndĩrenda gũtigĩrĩra atĩ level 1 yatigarĩirwo CHP akwa a Nyandarua county matuĩke kĩrorerwa. Objective ya mbere ndaigua nĩ ũrũmwe wanyu tondũ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Naguo na ngwenda mũthiĩ na mbere na ũrũmwe ũcio na kũnyitana ũguo ndio mũtiane nguvu.
Akiaria hindi ya uruguri uyu gavana wa kaunti ya Nyandarua Kiarie Badilisha ni agathiririe ikinya ria gikundi giki na iguru ria uguo aramahura njeki ya muigana wa ciringi milioni 3 niguo mahote gwikuria na gutherema. Miario ya Badilisha ni nyititwo mbaru ni MCAs Isaac Kong wa Wadia wa Njohi na Murunawe kuma Wadia Shamata Ruben Gitau. Mheshimiwa Governor, thank you very much. Tondu wakorwo hari undu weka giko gia bata. Wa mbere gwitikiria andu aya meuge ina CBO handu mangihota gukinyirwo ati ona mundu angenda kumariria ni ekuhota kumona kana tiguo. Ni turihoyaga tenders kuma gwe county government na contracts nigetha ithwe twi CBO itu tuhote guteithika. Badilisha oretie aruti wira Nyandarua o hamwe na ikari kumba ikundi ta ici niguo magunike na uteithio kuma kuri thirikari yake. Objective ya mbere ndaigua ni urumwe wanyu tondu kamuingi koyaga ndiri neguo na gwenda muthie na mbere na urumwe ucio na kunyitana uguo ndio mutiane nguvu. Ni kurito muno tondu ni mwe nginya counties ni tutinetio besha, but that not with study. Tutatafuta kila hali na mali tuone ora tugwika, especially tukurora tugwika budget ino turathie tutigire maundu macio ni moka wega. Kurumirira uteithio uyu aruti wira ya ACHP meranirie gwikuria na kwanjiriria tafari itiganite niguo kuhura njeki musara munini uria makoretwo makiamukira kuma kuri ngwataniro ya thirikari ya county o hamwe na ya bururi. With the 1413 CHPs, we have a leadership structure where we have 41 community health assistants who are taking charge of the CHPs, and we are on day-to-day engagement with them to see how well we can deliver this, and they've been very productive, and we are working very well with them. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Wambui wa Ndirangu. Thengio muno Wambui wa Ndirangu ni riboti iyo, na riboti iyo gutunengereria mweke wa guikiria no ndugathie kuraya, ndiracokereria ndagika itari kuraya. Maya ni mohoro ma Kameme TV. The fun never stops on Star Times. This Easter and April school holidays. Get ready for non-stop adventure, laughter, and learning for big and little kids. Oh, wow! That sounds wonderful! Renew your subscription for 2 months and get a free upgrade to the next high bouquet for 2 months. Dive into the best kids entertainment with Boing, Jim Jam, CBeebies, Toonami, Da Vinci, ST Tunes, and Cartoon. There's something for every little explorer. Renew your subscription for 2 months and get a free upgrade to the next high bouquet for 2 months. What do you say to that? For endless fun, action, and discovery all holiday long. Download StarTimes on app and enjoy your favorite shows anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. It's one of the greatest nights in football. It's the final. The stage is set. The teams are ready. The fans are ready. It's game time and it's live. Join the winning team. Join ODBets now and get up to 50,000 shillings welcome bonus. ODBets. Bet extra. Odi Harry. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Mwiroreri mwende ni ndacokereria tuthie na mbere na maria matigarite.
na nĩ atĩ mũingĩ matũũra-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ ũthingatĩtwo gũthondeka ikundi iria ikũmateithĩrĩria kũhũrana na mathĩna marĩa maramagũmĩra na makĩria marĩa marabatara ũnyitanĩri wa mũingĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya kũrugũria gĩkundi kĩmwe kĩa Ramco mwena wa Rũriĩ Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri. Seneta Wahome wa Matinga akiuga ĩno noyo njĩra mũingĩ ũngĩhota kuona ũteithio kuma kũrĩ honge itarĩ cia gĩthirikari. Wahua Ngũgĩ na riboti ĩno. Mũingĩ nĩ ũrĩtio kwĩyũmba ikundi nĩguo magĩe mũgambo wa gwĩtia ũteithio kuma kũrĩ thirikari o hamwe na honge cia gĩthirikari kana gwĩteithia wene. Itara rĩrĩ rĩikĩtio mwena wa Rũriĩ Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri hĩndĩ ya kũrugũria CBO ya Ramco. Seneta Wahome wa Matinga akiuga ĩno no njĩra ĩrĩa mũingĩ ũngĩhota kũhũrana na mathĩna matũũra-inĩ. Ũthii wa na mbere thĩinĩ wa matũũra ũkoragwo ũkĩambĩrĩria harĩa andũ manyitana na mambĩria kwaria ũhoro wa mathĩna mao na mambĩria gwetha kĩhonia kĩa mathĩna macio. Na nĩkĩo mũthĩ tuoka ndĩta mũtongoria ndĩta seneta wa Nyeri County nĩ tuma kũrĩa Mbaringo o gĩkundi-inĩ ta gĩkĩ na tũgakena mũno na tũracokeria aikari a Nyeri ngatho cia mwanya tondũ nĩ tũrona ũhoro wa CBO nĩ wambĩrĩirie kũnyita thĩng'a. Tukauga nĩ wega andũ ona rĩrĩa marauga mathĩna mao magakorwo monete mathĩna mao nĩ marĩkũ na makĩria mũno makona kĩhonia ona makageria kũnyitana nĩgetha harĩa tuokera tukimahũra njeki magakorwo nĩ ma-identify mathĩna mao na solutions ciao. Arũgamĩrĩri a gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe ikundi ingĩ makĩria ya 10 makiuga thutha wa kwaga mũgambo magĩtio ũteithio nĩkĩo gĩtũmĩte macokanĩrĩre ũndũ ũrĩa marauga rĩu nĩ ũkũmateithia. Gũteithĩrĩria members aitũ arĩa ahinyĩrĩrĩku nĩ kũrĩ angĩ matarĩ indo ta hema, nĩ kũrĩ angĩ matarĩ na mĩikarĩre mĩega, no tũgĩciria tũngĩcemania twĩ hamwe nĩ tũkũhota kũinuana mũtũrĩre-inĩ witũ ũrĩa tũgũikara. Tũgĩcokanĩrĩria nginya ayuthi nĩgetha tũkageragia gũsupport anake aitũ na nĩkĩo tũraria ũhoro wa maũndũ ma gwakĩrwo kĩndũ ta polytechnic nĩgetha ciana citũ ikonaga gwa gũthomera. CBO rĩ tũnyitanĩte nĩgetha tũteithanie mũndũ na ũrĩa ũngĩ tondũ ko twamwĩta gĩkundi gĩtagwo Rami kana gĩtagwo gĩkĩ gĩtagwo Mwambi mũtingĩhota gũtũteithia, no tũngĩĩta CBO ikundi icio 12 no mũhote gũtũteithia. Mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ makiuga thengia ya wagi wa mawĩra kũrĩ na mathĩna mangĩ maramagũmĩra arĩ hamwe na kwaga thukuru wa kothi cia moko kũrĩa mangĩthiĩ kũmatha ũgĩ nĩguo mahote kwĩyandĩka. Nĩ kaũndũ ka youth karatindĩkwo ngakorwo ko nĩ merĩrwo kĩndũ ta kĩu ndaigua merĩrwo nĩ seneta ta uniform nĩ tũrahota kũbuatĩrĩra na ĩgakinya tũgakorera atĩ kĩndũ gĩothe kĩrĩa gĩothe gĩtuĩke na kĩa youth kana ona gĩa itũũra nĩ tũrahota gũtindĩka tũkoria kĩragũkinyĩra andũ aya nĩkĩ tondũ nĩ ithuĩ maitho mao. Tũrĩ manyitagĩrĩra ona kũutuma noguo twaiga na gũthiĩ na mbere ngĩrora ũthii wa na mbere wa matũũra maitũ ũrĩa ambĩrĩria rĩrĩa andũ mambĩria kũnyitana makamenya atĩ no mangĩkorwo marĩ kĩhonia kĩa mathĩna mao ithuĩ tũgokaga o rĩrĩa marĩirie mathĩna mao nĩgetha magatwĩraga haha nĩho mũngĩtũnyitĩra haha nĩho mũngĩtũteithia korwo nĩ kũndũ kũrĩa gũkwenda gũthio ta kũrĩa thĩinĩ wa thirikari nene ta rĩu nĩ magwĩte ũhoro wa project yarĩ gũkũ ĩkĩrũgamio manjĩra maratathi meho mbeca nĩ ciahetwo rĩu nĩ kĩrĩa ngwĩka nĩ kuoya maratathi macio nĩgetha thiĩ kũrĩa Nairobi ndindĩke. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũũra rĩa Rũriĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Wahua Ngũgĩ. Na tukĩingĩra iharo-inĩ nĩ atĩ timu ya Blackburn nĩyo njorua ya mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ iria itirihirwo mũthenya wa ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Rũriĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua thutha wa kũhũra timu ya Rũriĩ FC na bao 3-0. Thĩinĩ wa mbĩtĩka ici timu ya atumia ya Mĩkĩndũ Starlet nĩyo inũkĩtie gĩkombe kĩa ligi ĩno mwena wa airĩtu thutha wa kũhũra timu ya Rũriĩ Starlet mĩkwanjo 2-1. Mũrũgamĩrĩri wa mbĩtĩka ici wakiri Paul Kĩrago augĩte muoroto wa ligi ĩno nĩ gũkũria iheo na taranda cia andũ ethĩ mwena ũcio na gũtigĩrĩra nĩ mahota kwĩtira na taranda ciao. Ya shida mwena wa nake na timu ĩgwĩtwo Mũkĩndũ ya shida mwena wa airĩtu. Kĩrĩa ingĩũria nĩ atĩ nĩ tũthiĩ na mbere gwĩka practice tondũ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire twanjie ligi ĩno nĩ ũhoro wa gũkũria talents na rĩu ũmũthĩ ona nĩ tuongerera rĩu nĩ tũrĩthakaga volleyball nĩ twanjia nginya basketball nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere tũkorwo tũrathaka mĩthako yothe. Kĩrĩa tũrenda nĩ ũguo ndauga gũkũria talents na ningĩ na gũteithia andũ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na ningĩ gũteithia anake nĩgetha makorwo na kĩndũ mareka nĩgetha matikaingĩrie maũndũ-inĩ moru ta ma njohi na maũndũ marĩa mangĩ matarĩ mega. Nĩ ligi ĩthiĩte o mĩeri 3 na kĩndũ
na nĩ hĩndĩ ya kinya kĩrere mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ onanĩtie wendo wanake na gwetha iheo cia andũ arĩa mahũraga mĩbira, na nĩ tũkũcokia ngatho kwa niaba ya andũ acio mathaka mĩbira, airĩtu, atumia na anake, tondũ nĩma nĩmakoretwo matiganĩirio kwa ihinda inene, no rĩu nĩ ũndũ wa kũnyitĩrwo nĩ wakiri Paul Kĩragũ nĩona mena iheo na nĩmacokia ngatho. Aingĩ anake nĩmakoragwo marĩ maũndũ-inĩ mangĩ, maũndũ maingĩ moru. Ametupea mipira, ametupea kila kitu. Tunaomba hata tukiendelea hivyo tucheze hata huko kwa county. Kama sisi Mokedo Starlets tumefurahia sana, tumewin, tumekuwa namba moja, na tunaomba tuzidi tu kuendelea na practice, na wakili usituache, na sisi tuko nyuma yako. Tungependelea mkono wa